Ndereti ĩgiĩ kũgayũkanio gwa gĩcigo kĩa Mount Kenya ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene, kanjũ ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩkũmithia itanya rĩrĩ. Makĩaria mwena wa Kagio matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wao Mũrĩithi wa Rũtere, athuri aya maugĩte gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩmwe kuma tene na gĩtikũgayanio. Ũhoro ũcio wa mĩhaka twaumire kũu 1950s, ithuĩ tũgĩciarwo tũtianakora twĩ Embu. So niĩ ndireciria ka nĩreciria wega biũ na nĩ agĩrĩirwo nĩ gũconsult wega tondũ tũtirĩ tũramenya kũrĩa akiumĩte kana ona akiumĩte kwararĩria mbere, kana tondũ ona andũ a mbere matiruga maruga na matimũĩ. Gũtirĩ mũndũ wa Kĩrĩnyaga wĩna batara Kĩrĩnyaga angiuma gũkũ atorĩtie athuri a Kĩrĩnyaga kũmoria twathi mwena wa Embu twathi kwaria icio ya mĩbaka. Mũgĩkũyũ hingo ciothe mũndũ ũrĩa waragia mũbaka nĩ mũthuri na nĩ magayaga mĩbaka, koguo acio marathiĩte ti andũ a Kĩrĩnyaga, nĩ mĩkora. Maugĩte ndereti ĩno ĩratwarithio na mbere nĩ atongoria maihũrĩtwo nĩ mwĩyendo makĩenda kwĩguna kĩũteti. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitithania athuri othe a Kĩrĩnyaga tugĩrĩrie na mũgambo ũmwe, nĩ twarega watũrwo nĩ mũndũ. Bũrũri watũragwo nĩ nyamũ ciĩtagwo physical officers, indo iria itangĩcenjekia. Kĩrĩnyaga nĩ ĩtige kũhũthĩrwo nĩ kaunti iria ingĩ tũriganĩtie. Kĩrĩnyaga ĩnene na nĩyo yugaga no ĩkũthura na nĩ atĩa ĩgwĩka. Nayo kanjũ ya athuri kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ morĩtie aikari a gĩcigo gĩa gatagatĩ gũkorwo makĩmathikĩrĩria maũndũ-inĩ megiĩ mwerekera wa ũteti mbere ya gĩthurano tũrorete. Nũ ũngĩrwatũrania tondũ Ngai nĩ arũnyitithanirie. Koguo niĩ nĩ ndĩraregana na ũhoro ũcio, ngoiga tũikare tũkĩaragia kĩmwe. Wa mbere mũndũ wothe ũgũkorwo e mũteti ahe rũrĩrĩ gĩtĩo hatarĩ kũrumana, tondũ kũrumana gũtitũma mũndũ athurwo. Aheane gĩtĩo rĩrĩa mũndũ ekwaria atige gũcambia ũrĩa ũngĩ. Athuri aya maugĩte nĩ megũthũrima wega othe arĩa marenda gũtongoria mũingĩ, ona makĩenda athuri arĩa a ndundu ĩno onao kũrũĩra iturwa cia gũtongoria. Twarĩkia tũrĩ athuri tũkũmathuga tũkamera twamũrathima thiĩ mũgatũrutĩre wĩra, makinya harĩa makagarũrũka. No mũthuri wa kĩama ndangĩgarũrũka. Mũthuri wa kĩama egwĩka ũrĩa rũrĩrĩ rwa mwatha, na angĩkona nĩ kwahĩtana nĩ egũcoka thutha oke atwĩre ĩhĩ harĩa rĩ nĩ ndona gatuma ĩ ndarai. Ũguo nĩguo tũngĩenda. Kũrĩa matũũra-inĩ athuri othe a mĩaki hĩndĩ ĩrĩa maracemania na mbeũ njĩthĩ na andũ othe nginya mĩaki-inĩ nĩ gũkorwo marakorwo magĩcira ũrĩa mekũrora ũigĩrĩrĩku wa atongoria. Koguo atongoria othe arĩa megũkorwo thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ megũkorwo maumĩte kũrĩa matũũra-inĩ na mathugĩtwo nĩ athuri a kĩama kĩama. Athuri aya marĩtie hĩndĩ ya kũrũgamia mũthĩgi wa Solomon Kĩhara arĩ ta mũtongoria wa athuri a mĩaki yothe ya gĩthũngũri ya kĩama kĩama. Ithuĩ no ithuĩ atirĩrĩri bũrũri, no ithuĩ nĩ mĩciĩ, ũguo na atumia acio marũgamaga ciama no ithuĩ tũmaheaga rũtha. Njuge ithuĩ nĩ tũkũrũgamĩrĩra na tũrore mũno mũthuri wĩna mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩku ona kana nĩ mwanake mũnyinyi, hĩndĩ ĩrĩa aracagũrwo gĩtĩ kana nĩ ekũhota gũtongoria na ũigĩrĩrĩki ũrĩa wĩho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.